Thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ tabarĩra nĩ Gikuyu Gwathereruka na thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ thĩinĩ wa mũkawa wa Sagas tũkĩna mũndũ ũgwĩtwo Muya, tũkĩna mũndũ ũgwĩtwo Ngatha, no tũkĩna rũcinĩ rwa mũthĩ na aya nĩ ataramu ngũthi marĩa maturigiciirie mũthenya wa mũthĩ wa kĩririkana nĩ mũthenya wa marĩa maturigiciirie thĩinĩ wa thĩ na nĩ mũthenya mũnene makĩria na wakĩigua mũndũ ũgwĩtwo Ngatha na mũndũ ũgwĩtwo Muya nĩ amwe arĩa makoretwo makĩhanda mĩtĩ na njĩra nene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na magakorwo magĩteithĩrĩria mũno makĩria marĩa maturigicĩirie. Ũngĩkorwo na kĩũria no ũkorwo ũgĩtũma kĩũria gĩaku kũgerera kĩbũgũ 7218931 mũndũ ũgwĩtwo Ngatha na mũndũ ũgwĩtwo Muya. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa gũkũngũĩra marĩa maturigicĩirie thĩinĩ wa thĩ. Hihi bata mũnene wa mũthenya ũyũ nĩ ũrĩkũ? Okay, bata mũnene wa mũthenya ũyũ nĩ mũthenya wanjirie 1974. Okay. Na mũthenya ũyũ ũkoretwo kĩarĩrĩria kana kũmenyithia andũ kana kwarahũra nĩguo andũ nĩguo marĩrĩrie ũhoro wa marĩa maturigicĩirie nĩguo na magitĩre. Rĩu koguo he maũndũ merĩ makorwo me bata mũnene wa mũthenya ũyũ. Nĩguo wa mbere nĩ kũmenyithania andũ kana awareness, nĩguo kũmenyithia andũ bata wa marĩa maturigicĩirie tondũ mathiũĩ kwĩragwo na kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩrĩrĩ ndirikanagio kaingĩma andũ nĩ mathiaga generation ĩgathiĩ kariganĩrwo njoka generation ĩngĩ ĩtaramenya marĩa maturigicĩirie. Rĩu bata mũnene wa mũthenya ũyũ nĩ gũkũririkania we mwĩroreri atĩ nĩ harĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩturigicĩirie na nĩkĩo gĩtagwo environment. Wa kerĩ nĩ ũrĩa ũngĩũgirĩrĩria. Ũcio nĩguo bata na wanjirio kũrigĩrĩria atĩ mĩtitũ itũ tũmĩrigĩrĩrie. Mĩtĩ ũrĩa ũhandĩte ũrigĩrĩrie ndũgathũkio nĩ nyamũ, ndũgathũkio nĩ andũ, wahanda mũtĩ ũkaũgirĩrĩria na ũgakorwo ũigĩte wega. Ũcio nĩguo bata ũrĩa mũno mũno twĩnaguo mũthenya ũyũ andũ mamenye. Auga Mũkenya kana mũikio wothe no hota kũrigĩrĩria na njĩra nene marĩa maturigicĩirie. No hote hingo ĩrĩa wahanda mũtĩ hau haku na warigĩrĩria ng'ombe ndĩkaũthũkie nĩ warigĩrĩria marĩa maturigicĩirie. Rĩu ndĩrenda kuonania ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno. Hingo ĩrĩa wakinyĩrĩra atĩ nĩ warathiĩ gũpaki ngari wona handũ he mũtĩ ũkarega kũũkinyanga nĩ wagirĩrĩria marĩa maturigicĩirie tondũ macio nĩmo maturigicĩirie. Hingo ĩrĩa wathiĩ ona korwo nĩ handũ rũĩ-inĩ wona kwĩna takataka citonyete maĩ-inĩ waruta maplastic macio kana wamathengia nĩ kũrigĩrĩria ũragirĩrĩria marĩa maturigicĩirie. Na rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa tũkwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na nĩmo magĩrĩire gũkorwo andũ a mũthenya wa ũmũthĩ makĩmenya. Na ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta kĩruta wiki igĩrĩ hetũku nĩamuonete onake akĩhanda mĩtĩ. Nĩguo hau onake nĩ ũmwe wa arĩa marakorwo makĩona atĩ kwĩna bata mũtĩ ũkorwo ũkĩhandwo. Nĩma na nĩahikĩtie ũhoro ũyũ na ũritũ mũno nĩguo na nĩ aroririe andũ othe thĩinĩ wa bũrũri o mũndũ atigĩrĩre nĩ ahanda mũtĩ onokorwo nĩ mũtĩ ũmwe mĩtĩ ĩrĩ tũngĩhanda ithuothe tũgwĩkora bũrũri witũ nĩ wanjia gũcenjia. Naguo no mũtĩ nĩ tũrenda tũcenjie kaũndũ tuge mũtĩ to kũhanda mũtĩ nĩ ũhande na wahanda ũgatigagĩrĩra nĩ ũroka kũrora mũtĩ ũyũ waku ũrenderea atĩa nginya mũtĩ ũcio ũkerũgamia wega wĩtware rĩu wĩ wika. Tũkĩrĩ na gĩkundi kĩa ngoro ya wendi mwega Heart of Green, ngoro nyingĩ cia wendi mwega. Kĩu nĩkĩo gĩkundi tũkĩrĩ nakĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gikuyu Gwathereruka na gĩkorwo nenda gũkorwo kĩaranĩria nao namba ĩyo ya kĩbũgũ 72189 kĩbũgũ 311 no ũkorwo kĩaranĩria nao na no ũkorwo gĩtũma ndũmĩrĩri yaku. Rĩngĩ na rĩngĩ no wende gũkorwo ona ũkĩenda gĩkundi gĩkĩ kĩa ngoro ya wendi mwega gĩkorwo gĩũka thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩa ũrĩ kana thukuru tũma ndũmĩrĩri ona gũtuĩka nĩmegũkorwo makĩheana namba ciao cia thimũ tũkĩrĩkĩrĩria. Na mũndũ ũgwĩtwo Muya na mũndũ ũgwĩtwo Ngatha mauga nĩ mĩtĩ mĩingĩ mũkoretwo mũkĩhanda. Hihi bata mũnene wa mĩtĩ ĩno tondũ ndĩramenya mũtingĩkorwo mũkĩhanda mĩtĩ ĩtarĩ na umithio. Mĩtĩ ĩno nĩ mũkoretwo mũkĩhanda he ũngĩ ũkuĩte ũgĩkinya naguo magego marĩ marwaru nĩ wahona. Hihi bata mũnene wa gũkorwo mĩtĩ ĩkĩhandwo nĩkĩ? Okay, he bata wa kũhanda mĩtĩ nĩ mĩingĩ mũno nĩguo na nĩ tũkũhutĩrĩria mamwe manyinyi marĩa ngũkuonithia marĩa mũthikĩrĩria wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmamenya kana mwĩrori wagĩrĩire kũmenya. Wa mbere mũtĩ nĩ ũtheragia rĩera kana nĩ ũtheragia rĩera na nĩkĩo mũthenya ũyũ tũrarĩrĩria ũhoro wa rĩera gũthera. Tũrarĩrĩria ũhoro wa rĩera gũthera. Mũtĩ nĩ ũteithagĩrĩria ũhoro wa mĩako. Gũtirĩ mwaka ũngĩthiĩ na mbere hatarĩ ũhoro wa mĩtĩ. Ũguo nĩ gwaka manyũmba. Mũtĩ
Dawa ici nyingi tuonaga tunyuaga ni ciumanaga na miti. Riu kucio ni gubata uria munene wa miti. Muti ni uri matunda. Thoko ta ya marigiti ikorwo na matunda maingi maria maimanite miti-ini. Ungithie tariu hingora kwina kariwa kanene muno area inene. Miti ni irehaga kiruru kiria andu mahotaga guikara. Ona ugapaki ngari yaku uikarite rungu wa kamuti ukaigua he haria uikarite hagirire. Riu ndira bata ukiwa miti ni uri kindu kimwe tugitaga therapy. Hingoria ukukwerera njira-ini handu hena miti mingi. Mwiri waku ni uiguaga watuika riri na thiini ona ugathi handu ugakoma handu he kamuti ukaigua maundu macio magirite. Riu bata wa miti na nikio turenda kuririkania andu aitu matuko maya ati tungituika ni twerekererie miti ni twerekererio na ithuĩ. Rĩera ritũ nĩ rĩathũka, maundu maitu ni mathuka na nĩ ũkũgwetete ũhoro wa munene witu wa president akihanda miti aria manakorwo tuthiete State House. Miti iria State House ni mingi muno na mundu no yuria atiriri kurongererwo miti okuria kuri tondu kuria kuri ndiko kubatara acio ni kwina bata minene muno wa miti. Riu wahota gukorwo gwaku gutiri nginya kamuti kamwe na ndurenda kuongerera na State House kuigurite miti na muthenya ucio ahande kwa handirwo twande miti 700 muthenya ucio makiria miti 700 muthenya ucio na kwina mutitu minene. Riu koguo ni mundu uramenya bata wa miti na ni twagiririo nawe Muiruri umenya bata wake wa miti. Mundu gwitwo Muya ndio kana hau no ukorwo nayo kiongerera niguo no nyongerere uhoro wa miti undu wa health. Mirimu iria thaa ici twinayo mingi iroka ni undu wa gukorwo riera ritu ni ithuku. Niguo miti ni ethambagia riera ni etheragia riera ugakorwo ati ni urahuhia riera riega na tondu tariu umuthi ni uraigua murimu ta wa muno any respiratory disease iroka ni undu wa riera ritu rigakorwo riri niguo tariu ta asthma mirimu irarehu ni undu wa gukorwo riera ritu ni riuru. Wacoka warora o miti o ino ni irehaga mbura. Miti ni igucagiriria mbura. Mwaka uyu kwina thina gwi kundu nginya gutari kwaura nginya umuthi kundu kuraga na tariu ni turathiete itura ria wiyumiririe kuria Laikipia county na turakora kundu kuu ni magutire kwaura mbura na turahota kuhanda miti ku mundu gwitwo Muya tariu ungikirora thiini wa itura riri ya kwanyu mwena wa Subukia na ukirore kure mwena wa Rwa Subukia tondu kuona ni ngoretwo nyumite kundu kuria ona ugikiririkana miaka ya tene rori ni ciaikũrũkaga muno na cikambata na mbembe no rĩu gũkinyĩria nginya kahinda gaka gũtirĩ kũraura na no akĩmenya thaa ici tũngĩgetha nĩ mboco tũngĩrakĩgetha na andũ nĩ makorwo magĩtema mĩtĩ na njĩra nene no ũcini wa makara naguo ũkĩongerereka mũno makĩria. Hihi ũhandi wa mĩtĩ kana kwaga mĩtĩ nĩ kĩndũ kĩmwe tũngĩkiuga gĩkoretwo gĩcũngĩrĩirie kwaga mbura mwena ũcio? Kiu nikio gĩtũmi kĩnene ũngĩririkana tũrĩ anini na nĩ bũrũri wĩ wothe haria we ungiuria indo iria wakorire wi munini indo iria wonaga nyingi ta ringi wonaga kimuti kinene hau hanyuje uguo no umuthi uyu no wakorire na wonaga ru kiweru niguo kana ringi he nyumba ingi ya muti watemirwo akiha nyumba ingi yakwo niguo no tukariganirwo ati o uria turaingiha no guo twagĩukorwo tuhandĩte mĩtĩ mĩingĩ makĩria nigetha rĩera ritũ narĩo rĩkorwo rĩ rĩtheru o ũrĩa kwarĩ tene. Tene ithuĩ tũtiathiaga thibitarĩ wathiaga rĩu ũremereirwo mũno tondũ nĩwahota wĩ mũciĩ na rĩera rĩ rĩega ona wathiaga tu ũgatua kamũtĩ ũkarĩa kamwarubaine ũgatherũkia ũkanyuaga tũmaĩ no ũmũthĩ ũyũ ithuĩ tugaga ũigua wakorora ũgateng'era thibitarĩ no korwo no twambe tũhande mĩtĩ mĩingĩ ciana iria rĩu iria tũrarera thaa ici iria tũrathiĩ tũgĩthomithagia bata wa mĩtĩ nĩ cigũkorwo cikĩmenya handũ ha gũthiaga thibitarĩ gũthiĩ gũtinda ũgĩthecwo cindano rĩ ndĩreke ndue kamũtĩ gaka ndĩgakarie tondũ ruo gũtirĩ mũndũ ũkenagia nĩ cindano nema no ũngĩkorwo nĩ ũkũhota gũtherũkia okorwo nĩ ta mwarubaine okorwo nĩ ta mũiri makori ma mũiri nĩ makoragwo me ndawa njega mũno. Tugerie gũcenjia mũtũrĩre witũ tũtige kũroraga tarĩ o thibitarĩ thaa ciothe no ũmenye thibitarĩ kĩndũ kĩmwe andũ mataramenya ta rĩu mũthĩ ũyũ bũrũri witũ mbeca nyingĩ tũroya o hĩndĩ nĩ ũigua wĩ harambĩ atĩ mũtware mũndũ wanyu India nĩguo nĩ mũrwaru koguo mbeca citũ tũraruta Kenya tũgatwara India na tondũ arĩa nao nĩ mebangire arĩa mena mĩtĩ mĩingĩ nĩ mebangire na magĩcoka magĩbundithia andũ ao ũhoro wa kũrigita arwaru. Rĩu kũrĩa ithuĩ tũkĩgeria kũgucĩrĩria gũkũ tourist tũracoka tũka export mbeca citũ ciothe cigathiĩ kũ
mabũrũri ma nanja no korwo no tũhote kũhanda mĩtĩ mĩingĩ bũrũri witũ gũkũra na rate ya igũrũ mũno tondũ rĩu tũtirĩ maũndũ ma mĩrimũ ĩno mĩingĩ nĩ ũkũigua nĩ mathira rĩera rĩngĩthira ndĩnama mĩrimũ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkwĩũkorwo ĩ mĩnini mũno. Na tũkĩrora rĩngĩ na rĩngĩ thĩinĩ wa kaunti citiganĩte mũno makĩria ũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a rĩrĩa mbura ĩgũkorwo ĩkiura nĩgũkoretwo kũrĩ na matuĩka metagwo matuĩka hihi angĩkorwo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ mahandĩte mĩtĩ mĩingĩ no tũkorwo tũkĩrigĩrĩria maũndũ ta macio ũndũ wĩtwo ngatha hau nĩ ũhoro wa ma bata wa mĩtĩ ũndũ ũngĩ tũngĩongerera nĩ ũhoro wa matuĩka nĩguo matuĩka mĩtĩ ũngĩhanda mĩtĩ nĩ ĩgiragĩrĩria matuĩka tondũ matuĩka nĩ tĩri kuma gũthama na mũhingo wa tĩri ũnyitĩtwo nĩ mĩri nona mĩri tondũ tũtarĩria bata wa nginya mĩri tondũ tũgũcoka twarĩria bata wa mĩri tondũ tũrarĩria mĩtĩ yana tondũ mũtĩ ũkĩenda kwarĩria bata waguo wanjagia na mathangũ ũgacoka ũgathiĩ na stem ũgacoka ũgathiĩ na mĩri rĩu nĩ mĩri tũrathiĩ ũhoro wa mĩri bata wa mĩri kana mĩri ĩna bata mũnene mũno tondũ mĩri nĩyo ĩnyitaga tĩri ĩkagirĩrĩria matuĩka kĩndũ gĩtagwo soil erosion kana ũthami wa tĩri nĩguo ũnyitagwo nĩ mĩri na hingo na hena mĩri nĩ ũkoragĩrĩra handũ hau tĩri ũcio nĩ ũranyitĩrĩrwo na maũndũ mangĩ magathiĩ he mĩri ĩngĩ ĩteithagĩrĩria kwambatia water level maĩ magakorwo mathiĩte thĩ taguo andũ arĩa makorwo makĩenja borehole nĩ marĩkĩtie kũmenya maĩ marathiĩ magĩthiaga thĩ na kĩrĩa kĩngĩmagucia igũrũ nĩ mĩri na mũno mĩri ya mũtĩ ũrĩa wĩtagwo bamboo ũcio nĩ ũhotaga kũgucia mĩtĩ ĩyo rĩu maũndũ macio rĩu tũngĩũka maũndũ macio tũcoke naguo tũke mathangũ nĩ mateithagĩrĩria ũhoro wa gũtheria rĩera nĩ mateithagĩrĩria ũndũ ũngĩ wĩ bata mũno no mũndũ amenyaga wĩ bata angĩthiĩ handũ hatarĩ na mĩtĩ ũhoro wa kũgirĩrĩria wind break kũgirĩrĩria rũhuho rũnene rũke kũgirĩrĩria rũhuho rũke hingo na wahanda mĩtĩ kũrĩa ogo no tũrigĩrĩrie nginya ngoma ciaka mũthenya tũkĩenda kwarĩrĩria ũhoro wa bata wa mĩtĩ nĩ twarĩrĩrie maũndũ maingĩ ingĩkorwo magoko ma mĩtĩ tondũ tũtitũrakinya nginya magoko-inĩ ma mĩtĩ nĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa indo ici njenũrũ ici ikaga atĩa magoko kwĩ kambuni citũraga ciendagia magoko na magoko nĩ marĩ kĩrĩa matũrehagĩra rĩu maũndũ macio matiganĩte maũndũ maingĩ mũno rĩu mĩtĩ nĩ ĩgiragĩrĩria rũhuho o toguo ndĩraiga na mũndũ amenyaga bata wa mĩtĩ athiĩ kũrĩa gũtarĩ kĩ na mĩtĩ rĩu wakora kũndũ gũtarĩ mĩtĩ wakora nyũmba nĩ itharirio no ũngĩahandire mĩtĩ nyũmba yaku ndĩngĩka atĩa rĩu maũndũ bata wa mĩtĩ tũtingĩhota kũmĩrĩkia ũmũthĩ tondũ rĩu yendaga kũgayanio na itũrũka tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ bata wa mĩtĩ ũhoro wa ituĩka nĩ tũrathiĩte thukuru ya Gathaithirwa kũrĩa Mũrang'a na tũrahanda mĩtĩ 1,000 makĩria ma 1,000 tondũ kũu nĩ gwokĩte ituĩka tũracoka tũroka o thukuru ĩngĩ tũrahũrĩrwo thumu tũrerwo Isasiri primary na Isasiri secondary tũkĩrwo na kuo ituĩka rĩanonekana na tarĩu kĩrathi twakorire Isasiri secondary primary irathi imwe nĩ ciakĩtwo wega mũno no nĩ ũndũ wa ituĩka nĩ ciatũkire ona citingĩthomerwo nĩ condemned rĩu twahanda mĩtĩ nĩ tũramenya nĩ tũkũrigicĩrĩria nĩgetha ona ũhoro mĩako ĩrĩa yakĩtwo thaa ici ndĩngĩthũka na tũgĩthiĩ na mbere gwĩciria mĩtĩ mũtikoragwo mũkĩhanda kuma Januari nginya December hihi nĩ mũroraga mahinda marĩa kana o mweri nĩ kũringana na mweri ũrĩa mũrathiĩ gũkorwo mũkĩhanda mĩtĩ na njĩra nene kana mũkorwo mũkĩrora maũndũ marĩkũ nĩguo ũhoro wa kũhanda mĩtĩ nĩ process yanjagio kahinda kanene tondũ yanjagio ũhoro wa hingo ĩrĩa twanjia ũhoro wa mbegũ tũgathiĩ natharĩ kwĩ andũ makorwo natharĩ magĩitĩrĩria maĩ twaima natharĩ nĩguo tũcenjagia from seedlings tũkamĩruta kuma seedlings tũkamĩthiĩ kũmĩhanda na mũno mũno mũtĩ hingo tũrahanda nĩ hingo ĩrĩa kwĩna mbura kana kwĩna moisture contact ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo mahinda ta maya na nĩkĩo tũraringĩrĩria mwĩroreri wothe mahinda maya nĩmo magĩrĩru tondũ o ũndũ nĩ ũrĩ kĩmera kĩaguo na kĩmera gĩkĩ nĩkĩo kĩega gĩa kũhanda mĩtĩ tondũ gwakinya mũthenya hingo ya riũa nĩguo tũthiaga kũhanda natharĩ na tũkaheka ũrĩa nĩ ngũkwenda gũkwĩra ũhoro ũngĩ bata wa mĩtĩ tondũ rĩu mbona Muiruri tũngĩaria bata wa mĩtĩ niĩ no twarie mũthenya mũgima ngwĩre tondũ rĩu tũhutĩtie haya hanyinyi mũtĩ nĩ kĩndũ gĩthaka mũno nĩ ũrĩ thaka tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũthaka ũngĩthiĩ handũ hena mũtĩ mwega kana hena ithũa rĩega nĩ hathaka ona handũ ona ũngĩrora haha tũrĩ nĩ hathaka nĩ ũndũ wa mũtĩ hangĩkorwo hatarĩ mũtĩ ti hathaka koguo ũcio nĩ bata ũngĩ ũrĩa tũrenda kũmenyithia andũ bata wa kĩ ũndũ ũngĩ ingĩenda gũthomithia mĩtĩ nĩ ĩthondekaga itĩ
ni kuri tuti tuthondekagwo wega tugakorwo tunyititwo na miti no kuri migiti igitaga nyumba to ni kuri mathangu maria magitaga nyumba ungithi bande ya Mombasa ni kuri mathangu maria magitaga no miti riu miti ni iri mawega maingi na maundu maingi tutanga ni athii kana twothe kurikia tondu ni no nyendie twanjiririe bata wa ithangu niguo tucoke tuthie nginya muri tondu hari nginya miri iria miritu ya haria thi riu yothe ina bata munene muno miri no dawa na miri no dawa na no rihiko tutikwenda kwariria horo wa makara niguo tondu riu twakihutia haria hao twathukia riu koguo maundu macio makorwo matwaranite uguo bwana Muiruri thiini wa tabarira ya Gikuyu Gwathereruka Gikuyu na kiuria tuma kiuria giaku kugerera kibugo 729 kibugo 311 tuthingirira tukorwo tukiuma haha mutatwirite atiriri andu aria nao maragitema miti ri tumeke atia kana thirikari yagirwo gukorwo ikimoera ikinya ririko andu aria gitwo muya andu aria maratema miti muti kindu kia mbere turauga no nginya hindi imwe muti ugatema niguo no ukithie gutema muti amba wiurie watema ni wacokie na turauga o uria wa mutigaire wa Ngari Mathai augaga watema muti handa miti 10 na watema ugatigirira miti 10 wahanda ukamirora nginya igatuika miti minene tondu ringi riu ni wakihandire miti miaka 10 ni yathira miti ino ni enda kugetha tondu miti undu faida ingi ya miti ni bia niguo wagitema ri handa tigira ni wahanda miti ingi u replace iyo na no ningi nituracoka tukaroria erori itu tathikiriria ati uhoro wa gutema miti reke tunyihanyihie wago ni ngo umuthi geria guthio gicenjagia kahora taru uhoro wa andu aria taringe meicagi-ini no geria gucenjia wanjie kurimaga na biogas kurugaga na biogas tondu ti undu muritu no guthoma kaundu kanini uthio gicenjagia kahora nigetha tugerie gutiga gutema miti makiria ningi umuthi ugika ithabu ria gasi ndiri na goro gukira makara niguo gasi ina raithi gukira makara na kuraihu muno koguo tungihota gutiga tutige kurumbuya muno uhoro wa makara tunyite uhoro wa gasi nigetha miti itu itige gutemwo muno na tukahinyiriria na tukahoya andu aitu othe haria mundu ari reke tutige gutema miti reke hindi no ya mbura mai ma mbura matikore mahuthire na njira iria yagiriire tuhande miti o mundu ni atigirire ni ahanda miti 10 reke o handu tugithi gucamania nawe uguo ukangeithia ukanjira ni manie ndirahandire miti 10 Muiruri ndirahandire miti 10 nigetha tukamenyaga ati bururi uyu witu agikorwo tha ici statistics ironania twi andu milioni 40 koguo tungiko o mundu ahandite miti 10 ri ni miti igana ni milioni nyingi na ni kaundu kanini muno iyo ni miti makiria ma milioni 400 niguo na tungikorwo turugite handu haraya muno reke nguhe uhoro wa ira niturae na ambassador wa Poland na mutumia ucio natuheire uhoro mwega muno na aratwira ati bururi wao forest cover miti iria irigiciirie kuu thiini wa mugunda yani bururi wothe 40% ni forest ni miti andu acio magathina ri mutigathina ithuĩ turiraga ithuĩ wĩra itu no kũmĩtemanga ngwĩciria tambĩte gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mukorwo mukiuga ringi kana mwena o mundu akiariria kaundu karia agirwo gukorwo akirekeria ka mwisho hena mundu wi haria no nenda gukorwo akinyitanira na inyui gukorwo agithie thiini wa matura maria murakorwo mugithie nake gukorwo akimunyitira na njira oro yothe thiini wa gikundi giki kia ngoro ya wendi mwega nima ni ngoro ya wendi mwega na githungu tukiuga ni heart of green agimurutia nako ithuĩ ni tukoretwo tunyitanite andu matiganite niguo na ni turi na arata amwe kana o memba itu amwe mena wabici na ni tuhuthagira wabici ciake niguo ni turi na wabici haha hetagwo Astro 8th floor room number 2018 kuu ni kuri mumemba umwe witu akoragwo kuu tuhuthagira wabici yake na turi na namba citu cia thimu niguo na tana bakuheana namba yakwa ya thimu tondu muthenya uyu ni muthenya munene muno Muiruri munene muno niguo na maundu matatu ni twagire gukorwo tukimarora wa mbere ni gukuririkania we wi hau mwiroreri niguo
maria maturigiciirie ngirega kumeciria ni magakuririkania ni warigire kunjiciria koguo ni gukuririkania ati ni twagire kurora hora maria maturigiciirie tondu turari na horo wa global warming horo wa temperature kathi iguru kurikana na uria hwanite na kiria kingimicokia ni horo wa kuhanda miti undu ucio ngi wagire kurora ni uria tungigiriria na ndugakorwo giciria ati kugiririria no igwa tungigiriria thirikari no ngika kurigiriria ona ngirigiriria hau hanyu urigiririe muti ucio wi hau haku hanyu muti ucio no wateithika wa gatatu na ni tukwarĩtie horo wa bata wa miti na ni nguciria ni tukurikiriria bata wa miti ni ri mbeca kana kuria hau mwiroreri na hakuĩ guthii retire okorwo wina miaka ta 20 ukithitha icio hande miti muti ucio no kauria benefit yaku ya retirement no ukuhe matunda tabu turathire kundu kumwe turahanda miti ya hasi muti wa hasi ukinina miaka 3 no ajite ukuhe mbeca ndu ndenda kuonia bata wa miti no kwajite ukuhe mbeca na igwa turagirie kuririkania maundu macio urakuona na maundu maingi muno maria matithirikirie na ni nguria mwiroreri wi hau mundu wothe mwiroreri wi hau uririkane ungirega gwiciria muti no gagwiciria namba ya thimu ni 0722 74 72 64 okay rege 0722 74 72 64 okay iyo ni mundu angikorwo akihura thimu kana gutuma ndumiriri agikorwo uguo ni akorwo akinyitania na inyuĩ agikorwo uguo ni akorwo akinyitania na ithuĩ na gutire mundu muhingĩire gutire mundu tuhingĩire murango tondu ithuĩ tũrĩ andũ a wendi mwega agikorwo uguo ni tukumwĩra harĩa tucemanagia na umenye ni kwĩrutĩra ithuĩ twĩrutagĩra mundu ndagũkena meciria ati he handu oka kuneo mbeca ithuĩ tuoka kwĩrutĩra tondu o rĩrĩa ũcokagia mbeca ciaku thĩinĩ wa bũrũri ũkageria kũnyitĩrĩra harĩa ũngĩnyitĩrĩra wanyitĩrĩra nake Ngai agakũnyitĩrĩra mũndũ gwĩtwo Muya ndogi akaundu tukirikiriria ni ngucokeria ngatho kwanja TV ya Gikuyu ni undu wa gukorwo matwitite niguo tuke tuheane tukunguire muthenya uyu wa World Environment Day nao wakeri ngahoya mwirori wothe haria ari rekei turore maria maturigiciirie tuhande miti mingi uria twahota niguo na bururi uyu witu ni thina ma ni gucenjia tondu tuginyitania na thirikari thirikari ikihanda mwena uria miti igiaka bara niguo igithondeka mathukuru na ithuĩ tukamenyitĩra mwena ũyũ ũngĩ tugatigĩrĩra twahanda mĩtĩ mathukuru ona bara-inĩ mĩciĩ-inĩ nĩgetha hĩndĩ ĩtarĩ kũraya ũhoro wa global warming nĩ tũkũhota kũ reverse. He kaundu ungikorwo ukirikiria nako mundu gwitwo ngatha kaundu karia ingĩkorwo ingĩrĩkĩria nako no turaria uhoro wa energy kana solar energy kana let go green matuko maya thitima ma energy iria yothe turaruta turamiruta through hydro na ni kuri na kuringiriria andu uhoro wa solar na solar ni irateithiriria maundu maria when you have green solar energy ni iratuteithiriria ona maundu ma kugiriria maria maturigicĩirie tondu ni irarorera maria maturigicĩirie uguo maundu macio mothe ni makuanite na maundu maingi muno na muthenya uyu ugi celebrate kana ukiuririkana na kuhanda muti umwe na wahanda muti ucio umwe na to kuhanda wiki no umenye uria ukumenyera nikio tukoretwo tugithi macukuru tondu macukuru ni marathima tukahe ciana na ikamihe mati na tukamonia na mekuringiriria na ukaringirana na ikumuria tucemanie na inyuĩ kuria turathi kuhanda miti kuria gitamayo niguo tuhande miti na tukorwo tukika maundu macio turi celebrate muthenya uyu witu. Namba ya thimu ni 0722 74 72 64 Muya iyo no tungikunyita nayo nayo yakwa ni 0722 1 6 6 2 6 okay ni 0722 1 6 6 ngikorwo kihura namba icio cieri ni mane ukorwo kinyitanira na mundu ugwitwo Muya na mundu ugwitwo Ngatha na kaundu karia gothe ukorwo ukienda nima ni ukorwo magimuhingirikana atia hau ni uhoro wa ma nikana ukigwete andu eri ungikorwo ukigeithia no nyende wa mbere nyimite kundu gwitagwo Komuthai no gucoka kathi kuria kundu gwitagwo Ruiru Murera na ni njokeria andu Murera ta wira handu turare mathiko na tuthiete ona twathi handu mathiko ni turarengiriria andu
uhoro wa kuhanda miti niguo tondu igwa twathi twacemania kuri andu aiki tukahanda miti okay turaringiriria andu muno kuhanda miti na ni kwenda kugeithia andu aria tukorwo nao kanitha ya PCA Higaini tondu nikuo ngitongoragia ndikirwo mutongoria wa kanitha nikuo ndongoragia ku kanitha ndi elder kuu na ni kwenda kumageithia muno na ndimere turirikane maria maturigiciirie na nigucokeria mutumia wakwa ngatho muno Jerry ni gukorwo ni tukorwo tunyitanire muno horo wa kuhanda miti na ndimwire o tore rucine tukitiganire twarikane tuguthi kuhanda miti no tugucemania tukahanda ndagenete muno niwe na thank you muno muno gitwa Muya ukirikirerie no wega muno ni andu aringira tuyukie horo uyu muno ni kuria thubukia niguo tukanyitanira nawe tugithi kuhanda kuria miti tugathie ni tuguthie mweri utathirite niguo nigetha tutigirire andu acio itu uria makombe ma mbembe maihuraga na mbembe imwe tukahe nginya ng'ombe iria ingi tugathira thungura ni nginya tucokererie hau koguo ni tuguka tuhande ku miti na no ngeithie muno andu othe akuu ndimere ni tukenete muno na nginya atongoria akuu muheshimiwa Gachofe ni ahurire thimu na akanjira tucemanie niguo na nginya MCA na ni tuguka kuu na andu aria othe maratwirorera twakena muno niguo tuyukie uhoro uyu na Ngai amurathime thengio muno makiria yuma tabarira ya Gikuyu Gwathereruka tubona mundu ugwitwo Muya orondo na mundu ugwitwo Ngatha aya ni ataramu nguthi maria maturigiciirie na ahandi nguthi wakiwa mundu wetagwo Muya etagwo Muya wa miti na mundu ugwitwo Ngatha wa ndi mwega andu makoretwo makiri na uteithio munene muno makiria thiini wa bururi namba ciao cia gikorwo cikiheanwo ya mundu ugwitwo Muya ni kibugu 726 kibugu 2 kibugu 6 ya mundu ugwitwo Ngatha ni kibugu 724 ugikoguo ni mani ukorwo kinyitanira nao na nimegukorwo magiguteithiriria haria hothe ungienda gukorwo kana hakandu gothe ungienda gukorwo ugika yana mahinda mega yana muthenya mwega yuma tabarira ya Gikuyu Gwathereruka imwe kwa imwe kuma guku mukawa-ini wa Sagas tugucoka kure mwena wa studio tukorwo tukinyitanira mundu ugwitwo Mwangi thiini wa tabarira ya Gikuyu Gwathereruka koguo haria hothe ungikorwo ri urokia na mahinda nake mahinda mega nake mwene nyaga arogithie na mbere na gukugitira yana mahinda mega ithuothe tukiuge bye bye thank you